arimi matũra-inĩ ma Ndeia nĩmeregeria atĩ mbura ĩrĩa metereire nĩ kũmahe irio amu mĩaka ĩtatũ matigethete. Tondũ hititi rĩa mbere gũka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ nĩ wĩiguaga rĩngĩ nĩ ciahatũka mukagĩa guoya ũngĩgĩtuka rĩ nduthi ĩthũke ingĩka atĩa nacio hitiri ingĩtumĩrĩra rĩ itigũkĩnina. Aikari a Nyashafa Juja kũria mateithio kwehererio hiti iria imagithagia toro ciehithĩte marima-inĩ ma Kware. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra mohoro ma Inooro TV. Mahinda-inĩ maya tũrekũĩhoya ndagĩka ciaku nĩgetha tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda kũhĩtũkĩra mũtambo wa Inooro hwaĩ-inĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia njĩtagwo Ken Wakra. Nĩnjĩtagwo Jabi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ minista wa kĩgĩna Ukur Yatani augĩte atĩ ndakũrekereria kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge nginya ataũrĩrwo nĩ mũnene wa watho itua rĩa igoti itũgĩru rĩgiĩ watho wa kĩgĩna gĩkĩ wa mwaka wa 2013 ũrĩa werirwo nĩ mũgarũ na watho. No ambunge maugĩte atĩ nĩmehotorete kũhũthĩra njĩra ciothe gũkĩgitĩra na gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩagayanio kũringana na ũingĩ wa andũ. Wawĩrwo Nyambura nĩwe ũratũhingũrĩra gĩkũnjo gĩkĩ na riboti ĩno. Itua rĩa igoti itũgĩru rĩa gũteanĩria watho wa kĩgĩna gĩũkũria wa icigo cia ũmbunge wa mwaka wa 2013 nĩguo mũthingi ũrĩa minista wa kĩgĩna Ukur Yatani ahũthĩrĩte gũtirĩrĩra mũrũgamo atĩ ndekũrekereria kĩgĩna gĩkĩ kũrĩ amemba a mbunge ya 13 nginya ataũrĩrwo wario wa itua rĩrĩ nĩ mũnene wa watho. The Supreme Court has made a pronouncement that CDF as it is illegal, and therefore we are not going to disburse funds, but we sought advice from the Attorney General for further direction. No ambunge manyitĩrĩire atĩ watho ũrĩa wateanĩirio nĩ wa mwaka wa 2013. Mwaka-inĩ wa 2015 maroiga atĩ nĩrĩo macenjirie watho wa kĩgĩna gĩkĩ na makĩongerera mogarũrũku mangĩ matatirihĩte mbunge ya 12 na marera arĩa marang'ethanĩra na kĩgĩna gĩkĩ atĩ marataũra watho ũgarie. Wa ũcio wauga arekereria no akia gũcoka arekererie baadaye nĩ tondũ tuothe ta mbunge nĩ tũkũ approach icio na institutions ira twĩ nacio cia mbunge. Ũguo tũrera mũndũ wĩtagwo Ukur Yatani ogo nĩ kĩbarĩ gĩake aroha kana nĩ mĩrigo yake arakũnja inuke ndagatige bũrũri ũyũ kĩagago-inĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo Kenya ũtoĩ wĩra ũrĩa CDF ĩrutaga. No mũcirithania mũnene Martha Koome akĩarĩria maseneta mwena wa Naivasha anyitĩrĩire atĩ mbeca cia ũkũria wa icigo cia ũmbunge nĩ mũgarũ na gatiba. Kũringana na Koome, watho ũkoragwo ũthondekete ngathĩ igĩrĩ tu cia ũgai na ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ, ngathĩ ya mbere ĩrĩ ya thirikari nene, ĩyo ĩngĩ ĩrĩ ya thirikari cia matũra, na kĩndũ kĩngĩ gatagatĩ kana nja wa mĩbango ĩno ĩrĩ nĩ mũgarũ na watho. Maũndũ marĩa Supreme Court ĩraririe ũhoro wamo nĩ makoretwo maroretwo kwa ihinda rĩigana ũna na maingĩ mamo nĩ mathondeketwo nĩgetha meheranĩrie kana makona kĩrĩa gĩtagwo separation of powers na duties nĩgetha mũmbunge ndagakorwo nowe ũhana tarĩ ũratuĩka patron wa kĩgĩna gĩa CDF na nowe ũracoka ningĩ gũka kwĩrora. CDF ĩkoragwo a decentralized fund ĩgacoka ĩgakorwo arĩ conditional grant. Conditional grant ĩrutaga wĩra wega ona kwĩ mbeca iria tũtwaraga county. Conditional nĩ kuga atĩ tũngĩthiĩ kũrĩ mũingĩ wa ndagurĩti matwĩre priority nĩ gwaka kĩoro gĩa Kagira primary school. Mbeca icio ikiuma kĩgĩna-inĩ kĩa NGCDF ciũkaga ciandĩkĩtwo kĩoro gĩa Kagira primary school. Watho wa mwaka wa 2015 ũrĩa rĩu wathondekire kĩgĩna kĩa NGCDF onaguo no ũtetetio igoti-inĩ inene. Urari mbere ya acirithania John Mativo, Kanyi Kimondo na Roslyn Aburili, no thutha wa Mativo kwambatĩrio ngathĩ na gũtuo mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia cira riko, ũcoketio metha-inĩ ya mũcirithania mũnene nĩguo athondeke ndundu njerũ ya acirithania arĩa mekũikarĩra thĩ.
Bodi ya NGCDF irakoretwo yehereria ambunge wagagu wa guteanĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ ikiuga atĩ ona nĩ kwagĩrithio kuma mwaka ũyũ na njĩra ya kũgayania mbeca ici kũringana na ũingĩ wa andũ na wodi, ũndũ ũrĩa ũrambĩrĩirie gũcanjamũra ambunge a gĩtarũ gĩa gatagatĩ na itarũ ingĩ iria ikoragwo na ũingĩ wa andũ. Angĩkorwo harĩ ũndũ ũtaroretwo nĩ Supreme Court, bunge ĩrĩa ĩrĩ kuo thaa ici nĩ ĩrĩndĩ kũmarora maũndũ macio, tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ kĩmwe kĩa igĩna iria iteithagia andũ kũrĩa mashinani na njĩra nene. To some extent it has also changed lives of the people, but also don't rule to a great extent. Also there's been a lot of wastage in terms of the accounting and for resources. Gatagati kajika ikonieno ya mĩario igũrũ rĩa kĩgĩna kĩa NGCDF, mwĩhoko wa EACC na honge iria ingĩ ciothe citeithagĩrĩria gũthũrima mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ nĩ atĩ gũtekũmakania ũrĩa ndereti ĩno ĩkarĩkĩrĩra nĩ kũgũgathĩkwo mĩtaratara mĩagĩrĩru ya gũtigĩrĩra atĩ mbeca cia mũingĩ citinanangwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thirikari nĩ yambĩrĩirie mĩario na anyiti itemi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ihinda rĩa mbura nene rĩgĩkinya arĩmi nĩ magakorwo na bataraitha ya thogora wa thĩ hakuhĩ nao. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ werekereirie ũhoro ũyũ hĩndĩ igongona rĩa kũrugũria bataraitha ya thogora wa thĩ ĩrĩa ĩratwarwo matũũra-inĩ ma Nakuru, Isiolo, Olengurone, Embu na Elbagon. Gathoni wa Njihia ena riboti makĩria. Marori maya matano ma bataraitha maria marugũrĩtio nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua matwarĩtwo kaunti-inĩ ya Embu, Isiolo na matũũra matiganĩte ma kaunti ya Nakuru mũbango-inĩ wa thirikari wa gũkinyeria arĩmi bataraitha ya thogora wa thĩ. Bataraitha ĩrĩa ĩrarekererio ihinda-inĩ rĩrĩ no ya kũnyitĩrĩra arĩmi arĩa marahanda hĩndĩ ya kĩmera kĩa mbura nini na gũgĩkinyeria kĩmera kĩa mbura nene. Thirikari yugĩte nĩ ĩgakorwo ĩkinyanĩirie mũbango mũrũmu wa kũrũmbũiya arĩmi. Let me assure all farmers throughout the country that we are all private to all fertilizer requirements for the long rains season 2023. The government has commenced consultations with key actors and stakeholders to ensure quality, affordable and accessible fertilizer that will be available to all farmers across our great nation. We want to commit that already the National Cereals and Produce Board has delivered consignments to all the needy areas. Makombe matiganĩte ma irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ maramũkĩra makonia 560 ma bataraitha ya DAP na ta gũkũ makombe-inĩ ma Meru arĩmi arĩa makinyĩte gũkũ gwetha bataraitha mainũkĩte moko matheri kuona makonia mao marathirire ihinda-inĩ rĩa mathaa matatũ tu. Thirikari yugĩte ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ yagũithia thogora wa indo cia ũrĩmi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yahũra arĩmi njeki mahote kuongerera magetha na gũkĩria gĩtugĩ kĩa ũrĩmi kĩrĩa gĩcangagĩra na njĩra nene ũtonga wa bũrũri. We are focused to increasing agricultural productivity that will lead to increased supply and eventually lower food prices due to the forces of supply and demand. This therefore necessitates the need to ensure that factors of production are affordable to farmers. Arĩmi amwe maugĩte marenda thirikari ĩrekererie bataraitha ya ikĩro ciothe cia ũrĩmi kuona ĩrĩa ĩrarekererio ihinda-inĩ rĩrĩ yahota kwaga kũguna amwe yao tondũ nĩ mahĩtũkĩte gĩkĩro kĩa mahanda. Ingawaje wengi wetu wamepanda, lakini pia tungehitaji tupate hiyo mbolea ya CN ambayo pia itatusaidia kwa kufanya mambo ya top dressing. For those who have already planted and they need to be assisted for top dressing, we'll be making interventions to avail the CAN to be able to help those who have already planted. Kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ arĩmi maikarĩte ona mwĩhoko wa gũkinyĩrwo nĩ bataraitha ĩno ya thirikari ĩrĩa ĩkũnyihĩria mũrĩmi mũrigo wa thogora wa igũrũ kuona rĩu bataraitha ya DAP ĩrĩa endagio ciringi 3,500, CAN ĩkendio ciringi 2,800 na urea ĩkendio ciringi 3,500 nayo ammonia ĩkendio ciringi 2,200. Tuna matumaini kwamba mbolea yenyewe itafika
most probably before the end of next week as we were promised by our president. Tuna uhakika kwa sababu tunasubiria sana, kwa sababu tunajua hatuna chakula kwa sasa. Kwa hivyo najua kufikia wiki ijayo. Unajua mtu anaposema kitu ni lazima tumpe na muda pia. Ngirifuatira Inooro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Arĩmi amwe kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mambĩrĩirie kũmunya mĩmera nĩ ũndũ wa kũma magĩcoka mĩgũnda kũhanda rĩngĩ rita rĩrĩ marĩa mwĩhoko atĩ mbegũ iria makũhanda nĩ igwĩtiria mbura ya kĩmera kĩnini kĩa mwere. Iranga iria thirikari yenjete icigo-inĩ kana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ nĩ ciahũire na nĩ ingĩragĩteithĩrĩria kũrigĩrĩria ng'aragu. Wanjikũ wa Kĩmani nĩwe ũharĩirie riboti ĩno thutha wa icera rĩake matũũra-inĩ ma Ndeiya. Monica Jabi nĩ mũrĩmi wa itũũra rĩa Gatune gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu na tũramũkora na ciana ciake mũgũnda. Kĩrĩa kĩramba gũtũngia maitho mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ mbembe nyũmũ iria itanakũra wega, kĩonereria kĩa atĩ kĩmera gĩkĩ gũtirĩ kĩndũ akũinũkia. Mbembe ici itirĩ kĩndũ ikũrĩte na itietereirwo. Rĩu nĩ kũrĩma tũmunye ũrĩa wĩna mbũri ahe na ũrĩa ũtarĩ akĩnengera ũrĩa wĩna cio. Nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ twetereire gũkũ. Mũrĩmi ũyũ acokete mũgũnda nĩguo ahande waru na mboco iria ciĩtiragia mbura nini. Mbura ĩrĩa atoĩ kana nĩ ĩkura kana ĩkũregera igũrũ. Mahinda ma tũkĩrĩma twarĩte rũhĩ na igũrũ. Twetereire Ngai ũtacenjagia. Nĩ tũgĩa nganja tũkĩrĩma ũguo tũkona tũgũtiga kana tũkũrĩma. Tondũ wacũthĩrĩria kĩmera uge kĩrĩa kĩrarutwo nĩkĩo ũkũrĩha nakĩo rĩ. Tũkoragwo tũkĩhĩngĩca. Nĩ ũcarie mbia na njĩra ĩngĩ. Wetere kĩrĩa ũkamatha mũthenya ũcio ũrĩe kĩo. Rĩu waruta mbembe ici cigũkũ ũgũcoka ũhande kĩ? Muoroto wakwa Ngai angĩhe nĩ waru na mboco. Matũũra mamwe ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũhutagio nĩ ng'aragu na aroiga ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ atekũinũkia magetha nĩ wagi wa mbura ya kũigana. Nĩ tondũ mahinda maya ma mĩaka ĩtatũ tũrĩ arĩmi matarĩ magetha. Tũikarĩte ũguo twetereire Ngai tũkĩrĩma kũndũ gũtarĩ kĩndũ. Tarĩu na gũkũ nĩ kũhiũ mũno no nĩ tũgũgĩthiĩ twakinya kũ nĩ mũkuona. Riũa rĩrĩa rĩ gũkũ rĩtũmĩte kwage maĩ no thutha wa ndagĩka nini ũracemania na marori makuĩte maĩ ma kwenderia aikari. Tarĩu tuge nyuma ta kĩndũ kilomita 15 nĩ andũ maretiria mahiũ mao tondũ nginya rĩu damu iria cienjetwo cigĩe maĩ rĩ nona thaa ici nĩ kũmũ biũ. Nĩ kũringanaga nginya na distance. Tarĩu nĩgetha tũgũtwarĩre maĩ tarĩu area ta ici 5,000 liters ũrĩhaga 3,000. Nona ta gũkũ tuma rĩu nĩ costly mũno tondũ nĩ kũraihu. Rĩu nginya ũkona mũndũ nĩ arahinyĩrĩrĩka ona we wĩ mũndũ. Makinya manini kuma haha tũraingĩra mũciĩ ũngĩ itũũra-inĩ rĩa Nacu kũrĩa ciugo cia iberi ene kuo makiuga matigĩtie o mbũri ĩmwe. Na macio mangĩ mendetie nĩ guoya wa kũhatĩkwo nĩ ng'aragu. Rĩu mbura ĩngĩaga kura no thirikari rĩu ĩtũteithirie tondũ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka tondũ mĩgũnda ndĩrĩ kĩndũ kĩrakiuma gũkũ gũtirĩ wĩra gũtirĩ factory gũkuhĩ gũtirĩ kũndũ kuonekaga gĩa kũrĩo rĩu no andũ magĩkuire no tũtingĩkua tondũ twĩna thirikari na thirikari nĩ tũrũgamĩrĩire. Rĩu ningĩ akorwo nĩ ndemu ta ĩno twenjeirwo nĩ ndarĩ na meciria moria ĩngĩhota kũndeithia no ndiahotire gũteithĩka. Rĩu ngũgakorwo no kũhotekeke ndemu ĩno thondekerwo no hote gwĩteithia na hote gũteithia itũũra rĩrĩ mũno ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ environment tũrore kana hihi no kũgarũrũke tondũ ngĩrora ũguo ona inyuĩ mũkĩrora gũkũ ũguo nĩ mũrona ona no muge gũtirĩ kwagĩa mũtĩ kuma tene. No mĩciĩ-inĩ ĩngĩ ta gũkũ Rũthigĩtĩ thiranga ici-inĩ cigaga maĩ no itiathondekirwo ũndũ maĩ macio mangĩmateithia. Na tũkĩenjerwo ndemu ici nĩ twĩrĩtwo no tũteithĩrĩrio na macini nĩgetha tũhote kũrĩma nĩ ũndũ wa kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ tondũ kwa ihinda rĩrĩ nĩ kwarĩte biũ gũtirĩ kĩndũ tũrona mĩgũnda-inĩ no korwo twĩna macini no tũhote gũkorwo tũkĩrĩma na ndemu ici tondũ nĩ cigaga maĩ ona nĩ cigaga ihinda rĩa hihi korwo no tũteithĩrĩrio kaũndũ kau rĩ andũ aitũ no mahote gwĩteithũra kumana na gĩterenge-inĩ gĩkĩ kĩa ng'aragu na mahote kũrũgama naguo bũrũri ũthakare tondũ kũngĩgĩa irio gũkũ ona itũũra nĩ rĩa thakara. Andũ mirioni 4 nĩo kũratuĩka mahutĩtio nĩ ng'aragu guothe bũrũri-inĩ. Aikari aya onao makiuga marorete kũingĩra ithabu-inĩ rĩu angĩkorwo mbura ya kĩmera kĩnini ndĩkura. Mwaka-inĩ wa 2019 nĩrĩo thirikari yakire thiranga ici itanya rĩrĩ gũteithia aikari arĩa maikaraga kũndũ kũmũ ta
guku kaunti-ini ya Kiambu no gukorwo ititahikaga mai na njira iria yagiriire aikari ru mahinyererekeire gweterera mbura ya kimera niguo kugie na bothi. Ngiribotera Inooro TV kuma Ruthigiti Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku wa Kimani. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Goko ni kwa Maonalands Limited na riu ndirakurehera Matu Destiny Gardens. Goko igire ha Kanyonyo guke wigire mugunda-ini mugunda uyu tukuma ha super highway uraigiro kilomita 2 broti ria twakwenderia 250,000 urehe deposit ya girigana rimwe balance urehe na mieri 6. Oho twina mugunda kuria mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi girigana ria 80 cash kana ngiri magana meri na installment na no urute deposit ya ciringi ngiri 50 issue ingi urehe kahora kahora. Turire thimu 0701 82 82 82. Migunda ndithiraga nigoro igiaga. Guko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kiiguru. Endi itu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagireire ni undu wa kiria urenda kugita kurigana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituĩ ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegũkũrĩhia na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Hihi no wende kuigira nyumba yaku ya guikara hakuhi na town ndagika 30 tu kuma Nairobi CBD? Sahara Project Limited mena nyumba cia 2 bedroom master and suite bungalow oha Marafa kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway uingĩrĩire farere ngetheire Mangu High School. Nyumba ici nĩ nene na karire broti ya 40 by 80 ciena kitchen garden na parking ya gari igiri. Thogora ni 3.25 million wagura cash kana 3.5 million ukariha na installment. Wariha milioni igiri ukaigira icio ingi ukarikia witheinie. Kwina mai na thitima ugitiri wi sawa na nowe utigarite kuigira. Tucerere wa ofisi Juja City Mall first floor kana uhure thimo 0723 717171. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those instances, A1. To their success stories, I've become this highly sought. The great Oasis Nanyuki. Mula ogorire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu